Itũra-inĩ rĩa Kwachocha Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi thaa 8 cia ũtukũ nĩrĩo mĩtũrĩre ya ekwĩrwo acio ana ĩkinyĩire mũthia. Ũmwe wa ekwĩrwo acio nĩ Suleiman Mohamed Awadh ũrĩa ũracaragio nĩ borithi agĩkuruhanio gũkorwo ũmwe wa arĩa mabangire na gũtabania tharĩkĩra university-inĩ wa Garissa mwaka mũthiru. Kũringana na mũnene wa borithi Malindi Mutawa Muchangi, ekwĩrwo acio maregire kwĩnengerana na mambia kũrathũkĩria borithi rithathi, nao borithi macokia na kũraga ana acio, ona gũtuĩka erĩ nĩ mahotire kũra mena nguraro cia rithathi. Tabulisha ya wawili wale wamekufa tumepata, mmoja akiwa hii mtu anatakikana sana. Ibandĩ cia ekwĩrwo acio matharaita ngũrani o hamwe na irio nĩ cikoirwo nyũmba-inĩ ĩrĩa ekwĩrwo acio maraikaraga, o hamwe na kĩonereria gĩa kũndũ kũrĩa marabangĩte gũtharĩkĩra mwena wa Malindi macoke morĩre mũtitũ wa Boni mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia. Mahali wage goga kama Nakumati, mahali kwa watu wengi, police station, Marine Park, hiyo ndio area walikuwa wamefikiria kugonga. Kũratuĩka matũire nyũmba-inĩ ĩno kwa mĩeri ĩna na matiraumaga nja mũthenya. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Joseph Nkaiseri nĩ acokeirie borithi arĩa moragire ekwĩrwo acio ngatho, akiuga haro ya itoi nĩ ĩgũthiĩ na mbere. And I must thank the police and the intelligence that they've been following on this. Remember, we arrested somebody in Lamu, and this fellow gave us information on the location of these criminals. So when police went to arrest them last night or early morning, about 2 o'clock in the morning, they started shooting the police, and then that's why they were gunned down. So I want to thank the police for doing a good job. Maya maraumirira o rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta augĩte mbũtũ cia Kenya KDF nĩ cigũthiĩ na mbere kũhũrana na itoi cia Al-Shabaab bũrũri-inĩ wa Somalia. We are determined and committed to pursuing those criminals who perpetrated this act and to ensure that they shall pay heavily for their crime. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Wairegi.